Ciiko cia atumia na airitu anini kũragwo na njĩra ya ũnyamũ cikoretwo ikiongerereka o muthenya na gũthiĩ na mbere gũcũngĩrĩria wagagu. Mũtongoria wa bũrũri William RUTO rĩu nĩ athĩte rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI gũtabania ũthuthuria wa njũragano ici cia magigi na gũtigĩrĩra ekũĩrwo nĩ maikio ngono. We have seen incidences of our girls, our mothers, our women who have been murdered in cold blood. And let me say this, that the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly. RUTO ũrĩa kwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa mũnini wake Kithure Kindiki nĩ orĩtie Akenya kwĩhũga na gũikara marĩ maitho nĩguo kũhota gũkũrana imaramari iria ikoretwo ikĩhenereria atumia na airitu na gũcoka kũmagera ngero. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our girls, our women into situations that compromise their security. But we must be on the lookout, all of us as a nation. Kũringana na riboti ĩrĩrekereirio nĩ rũhonge rwa borithi ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku, atumia na airitu 97 nĩ moragĩtwo. Ona kũhana ũguo, munini wa munene rũhonge-inĩ rũrũ Eliud Langat akiuga nĩ matacũkĩtie makinya ma bata harĩ ũthuthuria wa ciiko ici, akĩranĩra kĩhoto nĩ gĩgũkinyanĩrio kũrĩ famĩlĩ iria ihutĩtio. The National Police Service is dedicated to addressing and investigating all serious crimes. We recognize the importance of swiftly resolving the cases to ensure justice for victims and their families. Ciiko ici oho nĩ ciarahũrĩte mateta kuma kũrĩ atongoria ngũrani na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ. Kiumia gĩkĩ kĩama kĩa atumia mawakiri FIDA gĩkĩyumĩria na kũmenereria ciiko ici, makĩenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ gwethana na ekũĩrwo a ciiko ici cia ũnyamũ. Mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome ũrĩa ũraragia mũthenya wa ira hĩndĩ ya icera kaunti-inĩ ya Kiambu. National Police Service has a role to investigate. They are part of the government. It is their role to investigate these cases when they happen. It is the role of the Office of the Director of Public Prosecution to prosecute. It is then the role of the judiciary to punish. So we've engaged in conversations with these stakeholders at all levels. I call upon all law enforcement agencies in the justice sector, social services and civil society organizations to intensify our vigilance and protective measures. Police officers, community leaders, Nyumba Kumi organizations, and all of our citizens must join hands to work together to ensure that our girls and women are safe in their homes. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩrwo.